wa githurano kinene uthiete na mbere na gucaca guku bururi-ini na kaunti-ini ya Kirinyaga gukoretwo na muhuhu wati atongoria aria riu mari thiini wa kiama kia Jubilee ni makoretwo na guoya wa kwendia muhuraniri wao president rungu rwa ngwataniro ino ya Azimio Raila Odinga. No seneta wa kaunti no Charles Kefiro na munini wa governor Peter Dabiri ni mareganite na muhuhu uyu makiuga ati riu ni makombereria guthiururuka kundu gutiganite makihurira Raila ndebe. Tutiretigira gwikira mbica cia Raila, reke twambe tuiguanire na Kenya, twambe tumenye ona mbica iria irekirwo na maundu maria maingi makoretwo magiko makoretwo meirigo. Campaign irambiriria kuma mweri 29. Tutirahura ngoro, turera kumera atiriri maturore, watch the space. Ora tukumacinda mariwane kuiyo mayokura no ni mivango turabanga kahinda gaka. Hamwe na uguo atongoria ni moritie muingi kunyita munini wa Raila mathakaro wa baru makiuga eri acio mari na uhoti munene wa gukinyukithia bururi makinya mauthi wa na mbere. Andu acio ari manyitana ni mekunina maundu metagwo impunity ya kuna watho, maundu ma corruption. Siasa ni icenjetie kuma riria matha anemirwo. Siasa icenjetie tondu Martha Karua is an icon. Ni mundu wa kwiriririo, mundu wa kwendo na mundu wa kwendeka. Ningi uteti wa ateti guthukaniria ifandiko cia kampeni kaunti-ini ino no uhuritwo atongoria matiganite ya mwaho wa Jubilee na UDA magikomithia mutugo uyu na kuga ni muhituke ni mahinda na riu makiuria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kumurika ndeto ino na kinyi na gutashukia makinya. Ni uteti umwe wa gucokia andu na thutha muno tondu gwikira mbiro bondi ya mundu itumagira mbeca nyingi muno na bandu bongithukia mbiro bondi ya murango kabonge wa kumurango kwa ni kwenda gwikira kwa yaku tuteithanie. We ungikorwo no wikare thi handu ma weciria ati no urihe anake umahe thiringi 200 kana 500 ucio ni uhoro wa kwaga hadafu. Maya magithiaga na mbere na kwa mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu mbeu njithi ni meyumiritie gwetha iturwa cia kiuteti na Kelvin Kariuki wa ukuru wa miaka 23 ni umwe wa aria meyumiritie agietha gutuika MCA wa Kalimoni na ugite ati ona thengia wa gukorwo na uritu wa kibeca ari na mwihoko ati kioneki giake gia gutungatira muingi ni gigukinyanira. Kiria ndenda kumeja on ni transformative agenda, empowerment to the youth. Tondu ati uria ciringi ricoka muhuko kwi mbeu njithi oni hakinyite handu ita mbeu njithi na ikaria Kalimoni tuko tikorwa kiama tukorora mundu wira wake na tore mundu ta kiumbe tuguthura mutongoria tuguthura kiama kago guo na twa mathura ri tucoka kumona ringi bihinduka mona ringi na nuthi hari wa bangaraini wa muikiria kura tugete ni ithue yuthi na turenda kuheke vofio kura citu ithuothe tukayumirio murato na tumuhe kura. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.